Nĩyo njĩra ĩrĩa Akristiano monanagia nayo gatũrũ ga thikũ 40 cia wĩnyerekia. Kanitha-inĩ wa Gatoreki Akristiano mathiaga thabarĩ ya kwĩririkania mĩnyamaro na ruo rũrĩa Jesu agereire atanambwo mũtharaba-inĩ. Aya nĩ etĩkia a kanitha wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. Na nĩguo kũgĩa na mbica theru ya ũrĩa rũgendo rwake rwatariĩ, makageria ũrĩa kwahoteka kũhanania thabarĩ ĩno na ya Jesu. Kuma gũkua mũtharaba, gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, gũthagathagio na nginyagia kwambwo gwake, maya mothe makaheanwo mũhiano nĩ mũndũ nĩguo gũkindĩra wĩtĩkio wa Akristiano na kuonania ũritũ wa wendo wa Ngai kũrĩ andũ a thĩ. Hĩndĩ ya thabarĩ ĩno gũkoragwo na itithi 14, o ceceni etĩkia makahoya na magathiĩ na mbere na kũina nyĩmbo cia kũmateithĩrĩria gwĩthuthuria na kũririkana mĩnyamaro ya Yesu. Wakati huo tunakumbuka Kristo ambaye alibeba msalaba wake ili kuweza kutuokoa sisi wote na alifia msalabani. Kaunti-inĩ ya Kiambu igongona rĩrĩ rĩa njĩra ya mũtharaba nĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ etĩkia aingĩ kũrĩa mabatĩre mahinyĩrĩirie bata wa etĩkia gũikarania na thayũ na kwenda arĩa maikaranĩtie nao. Ndũmĩrĩri nene kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa ngwatanĩro gatagatĩ ka etĩkia na nĩgetha tũkorwo tũrĩ rũri rwa ngwatanĩro gatagatĩ ka andũ othe. No kerera Jesu Kristo niĩ nĩngũgeria nĩgetha ndigatuĩke niĩ ndĩ ũmwe wa gũkuithia mũtharaba ũyũ na ũtũũro wakwa, ndigatuĩke ndĩ wa gũkũritũhĩria maũndũ na ũtũũro wakwa. Etĩkia aya matuĩkanirie kũndũ gũtiganĩte o makĩonanagia mbica ya mĩnyamaro ya Yesu. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa njĩra ya mũtharaba, Father Peter Gĩthĩnji nĩwe ũtongoririe etĩkia thabarĩ-inĩ ya kũririkana mĩnyamaro ya Yesu. Father Gĩthĩnji akĩũria etĩkia magĩe na ihinda rĩa kwĩyũria nĩ atĩa mangĩikarania wega na andũ arĩa angĩ. Nĩ njĩra ya kũthugunda tũikaranagia na andũ arĩa angĩ atĩa, tũrĩ atongoria tũtongoragia andũ arĩa angĩ atĩa thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Kanitha-inĩ wa ACK mũthikabu wa kanitha ũcio Jackson Ole Sapit nĩ atongoririe etĩkia gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Jumaa theru na ũrĩa atongoria metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho kuona nĩo Akenya makoragwo marorete igũrũ. Sisi wote tuko chini ya sheria ya Kenya na tungekuwa tunaonyesha mfano bora na tuombe ya kwamba Mungu aweze kuweka nchi yetu thabiti. Tunasema ufuataji wa sheria ndio udhabiti wa nchi. Muthenya wa kiumia nĩguo etĩkia makarĩkia ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia na magakũngũĩra kũriũka kwa Yesu Kristo, ihinda rĩrĩa etĩkia magĩrĩirwo nĩ kũgayana na arĩa matehotete. Nĩ mũthia wa rũgendo rũrĩa Akristiano marahanania na rũgendo rwa Jesu rwa kũnyamario, kwambwo, gũthikwo na agĩcoka akĩriũka nĩguo andũ a thĩ moherwo mehia mao. Rũgendo rũrũ rũkĩhingũrĩra